Nyawa twagoka gucokia ngatho ni wega mundu kwiharagiria kuma mucii kuria egoka gwika koguo kiuma we bahasha kiumia gitu giuka ni muthenya wa gucokia ngatho Ngai agiturathime na atwe kiumia kiega kina thayo turie Vicar General oke aturikirie na kirathimo tiga wari mwena wako kindu Agatiri mothe mekikaga nyone kei tuhoe mwathani toguo twaina rwimbo twacokia maitho na thutha Ngai ithe witu rugendo tukite ruraya muno ni tukuga ni tukuonete gutiagite o maundu turona na maitho na turaririkana na meciria maitu cienditi ire ikeno maundu maria mothe tuonaga Ngai ithe witu na tugakorwo twi nawe na rimwe tugakorwo tutari nawe no ugatukora mathina-ini macio ugatwamburukia guoko gwaku na ihenya ugatuhonokia titheru mwathani twina kihoto giothe gia gukwira ni ngatho ningi ni wega mwathani ni uri urumbuanagia na maroho maitu tondu we niwe tu utwitaga kirima-ini giki gia St Andrew na Joan nigetha uke utwire maundu manene moturo witu uri ukwenda tuture guku thi na uria wihariirie no koragwo ugikenerera mundu uri ukurehagira murigo uri umurituheire mwathani ni ngatho Naomi ari ndungata yaku agwathikiire agithia kihika makigia ciana na agicirera toguo twaririkanio mwathani anake acio eri na Ngai ithe witu magea micii ningi nao magikua agitigwe wiki mwathani we wi Ngai wa andu aria matiganeirio ni wega muno mwathani ni uria warugamire nake agiikaria atumia acio atigairwo ni ciana ciake cia ihii na mwathani tukeruta uhoro munene muno toguo waturirikania uhoro wa gutua itua rimwe ria kuigana riria riagiriru ritongoragio ni Ngai tumaga mundu marigiririo ma maundu na mathina akona gikeno na akatwika kirathimo kuri andu aria angi ni wega muno mwathani twaguthaitha tondu kiugo yaku gitiukaga tuhu Jehova uturirikanie omwe witu Ngai ithe witu ena gitumi to giake we wiki no ni giake no ciongi gia gwika wega na gukiririria ona korora mbere tondu utwitite tumagare no gwa turirikani uria wetire ithe witu Ibrahim kimwirehera ukira umagare to ni nguthi gukurathimira mbere mwathani tuteithie kwaga gwikara cikaro cia wagi na gwitikira tari kuo gwitu kiriro gia kuu gitituteithia turi andu aria marwarite mangu matuire itua ria kumagara nigetha mathie mbere makioere kirathimo kio na nima nimakorire irio ona shaitani endaga kumonia mwathie kuragwo na magituika kuhonokia andu aria angi mwathani tuteithie muno gutiri wi haha utari na gitumi giake mwaka uyu Ngai ithe witu o mwe na gitumi gia uria ungi akuite ni undu wocio ungi tuteithie kwaga gukua ngoro mwathani tuteithie kwaga gutuika ithayo cia gwikaga wega na gukiragiriria na gukagia na uira na ma ati ni tugeretio no ni tukiririirie twitikitie mwathani na tumwetereire ucio niguo mwathani mwitwara utwitite naguo tuteithie gukindiria nyumba-ini yaku Ngai tondu no kuo kwega tuthagathagagirwo wega tuthondekagwo ta mwene indo cia wira uria acithondekaga nigetha ikarute wira uria arenda niguo mwathani utwikaga twi nyumba ino yaku twathie riu gukora maundu maria mangi ma mawira na moritu ona maundu mega no tugukora mwathani to mekuo ututeithie Jehova nigetha tugaikare ta kiugo giaku hindi o twi maundu-ini macio na aria twi nao magunike ni undu wa ithuĩ tuiguire mugambo waku na tugacoka kuigua na tugakena makiuga ati ni ndagunikire riria ndagucuthirire riria ndaguthikiriirie riria wanjereire twagia na andu mekwirwo ni makwiriirwo mwathani twahoya nigetha tha ciaku ikorwo iguru riao amagirie maithori mari agukuhi ona kuraya tondu amwe mekunene Ngai na twina andu ao guku
umaiguire tha mwathani witu mibango-ini yothe ya mathiko umonekanire na uheane gicunjĩ kĩrĩa kĩbataranĩtie nigetha o mwĩrĩ uthikwo na njĩra dignified. Kũrĩ na arĩa marwarĩte mwathani ta mũthuri ũcio Jonathan twerwo mũciĩ atekũigua wega, Ngai we na angĩ Ngai ithe witũ matutuĩte twamahoera thayũ na tha ciaku Ngai ũmathathae nigetha onao macoka kumũrũrũka o hĩndĩ ĩngĩ makiuga Ngai nĩ arahonirie. Twarĩa tũinĩre rwĩmbo arĩa arwaru nĩ moige rĩu nĩ ahonu. Reke kũgĩa na wĩira ũcio mwathani kũrĩ acio marwarĩte. Ngai ithe witũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ wagi wa indo, amwe nĩ indo ciao matunyĩtwo makaruta wĩra na matirarĩhwo, ngĩ mwathani marahũra biacara na ndĩrarehe kĩndũ, tũteithie no mateithie Ngai ũmarũĩrĩre no monekanĩre nigetha we ugĩte tũrute wĩra na moko maitũ na nĩ ũratũririkanagia ũguo. Ngai tũgĩe na umithio wa thigino itũ. Nĩ twarũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wao maranyarirĩka nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũtũrĩre Jehova. Nĩ wega Ngai na kĩmera kĩega kĩ mbere twaguo twaririkanio nĩ tũtanyĩte nĩ tũkũrĩa na tũnyue tondũ we wĩ Ngai provider. Rĩu nĩ tũkumagara mwathani tweiga moko-inĩ maku na tha-inĩ ciaku ũtũtware na thayũ waku no tũme Ngai ithe witũ tũtuĩke andũ mekwaria ũira positive, ũira wa atĩ Ngai ũrĩa njetagĩrĩra nĩ Ngai ũiguaga na nĩ okaga na nĩ egũka, tondũ nĩ ũkenaga mũno rĩrĩa mũndũ akindĩrĩtie harĩ ũhoro ũrĩa we warĩtie. Tũkwamũkĩra ndungata ciaku watũtũmĩra Reverend Kurende na mwarĩ wa ithe witũ wa Kariuki mwathani ũmateithie nigetha makĩongerera ndungata ĩno yaku ĩrĩa ndini witũ hinya Ngai, mahote kũnyitana as one strong team, mahote kũruta wĩra waku Ngai ithe witũ ũrĩa watũmwo marehe kũndũ gũkũ tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno mwathani, na twamarora tũgakenaga tuona team Ngai ithe witũ ya ũtatũ torĩa twĩna ũtatũ mũtheru wa Ngai makĩruta wĩra mwathani witũ nigetha parish ĩno itũ ĩthiĩ na mbere gũtuĩka shining example ya ũrĩa wĩra wa Ngai ũrutĩtwo kĩ Ngai ũrehaga maciaro mega. Toguo tũronire Ngai tũtongoretio wega nĩ ĩrĩa ndini witũ na kĩama gĩake tũrauma kũndũ kwarĩ kũritũ mũno mwathani, rĩu tĩ nyũmba-inĩ ya goro ĩrĩa onokorwo nĩ ĩtigarĩte na gũkũ nja mwathani no tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wayo ũguo ĩrĩkĩte thĩinĩ. Nĩ twĩ wĩ Ngai na ndwambagĩria rũgendo na mũndũ waku ũkamũtiganĩria ta ũrĩa andũ amwe mekaga, tondũ andũ manatwarana mũndũ acoka kwĩhũgũra agakora wiki ũrĩa ũngĩ nĩ athire nĩ anogire nĩ aikarire thĩ. Mwathani wĩ mwega, tũkwenda gũtongorio nĩwe ũtahotagwo. Twahoya ũguo na twacokia ngatho nĩ maũndũ mothe na marĩa maigĩtwo mbere itũ na tũgakena twamenya mwathani ũratwĩra marĩa ũgeka na marĩa tũgeka ona ta kiumia na ciumia iria ingĩ ona gatagatĩ ga kiumia, tondũ nĩ ũgakorwo twĩgĩte muoyo. Nĩ twakena tũgũthiĩ twĩtĩkĩtie Ngai gũtirĩ ũrĩa ikaraga tũhũ, gũtirĩ ũrĩa ũragia ndĩ wake, gũtirĩ ũrĩa ũragia ndarĩirwo nĩ ciao, tondũ we wĩ Ngai ũtũheaga value na worth ya mũtũrĩre. Kĩmarathime ona timu ya tũtongoria service-inĩ ĩno mwathani, mũhunjia witũ mũtongoria ũmeke wega na athuri a kanitha othe ũmarathime Jehova. Twahoya ũguo na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, getha mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ, kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na rothe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjerere irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake